Mwathani Ngai arogocwo muno nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega wa mũthenya wa kiumia kana ĩtagwo Jumapili, na nĩ twagĩa na ihinda rĩngĩ rĩa gũcoka o ta ũrĩa tweranĩire na o ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩranĩra atĩ mahinda makinya ma thaa 10 o Sunday nĩ tũrĩkoragwo na ngwatanĩro na gĩthomo gĩa gũcokanĩra hamwe thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Rĩu mahinda macio nĩmo makinya, na rĩu ngwenda kũnyita ũgeni andũ arĩa magĩkorwo magĩtũthikĩrĩria. Karibuni sana. Korwo no hote gũshare thĩinĩ wa thimũ yaku, no tuone arĩ wega ũngĩhota gwĩka ũguo nĩgetha ũgĩe na ĩtagwo watch party, nawe na arata aku mũhote gũkinyanĩra kana ũhote gũkinyĩria arata aku the same. Na arĩa mũratwĩrora mwĩ Kenya, karibuni sana. Arĩa mũrĩ nja ya bũrũri wa Kenya, karibuni sana. Mũndũ wothe ũrerorera thutha, tondũ kũrĩ andũ ti hĩndĩ marerorera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ hihi ũrerorera just the videos thĩinĩ wa YouTube itu kana Facebook. Rĩu ũndũ ũcio naguo no mwega mũno gũkũnyita ũgeni tũgũkorwo tũkĩrĩ live, na nĩ nguona gũkĩrĩ na andũ aigana ona mambĩrĩrie kwĩrorera tabarĩra ĩno. Karibuni sana. This is our Kikuyu service. So ndaiga ũguo tondũ he mũthũngũ ũmwe mũrata wakwa ndona nake nĩ arerorera and na hena andũ aigana ona matonyete thĩinĩ wa ngwatanĩro. Betty Kinothia mũrata witũ mũno, mũndũ wĩtagwo Ariho Kamara kuma Uganda, thank you for joining in. This is our Kikuyu service every Sunday at 4 p.m. We do a particular, as very targeted ministry to the people who speak our language, because we don't want them to be left behind. Tutikwenda matigwo na thutha hĩndĩ ĩrĩa the whole world, Uganda, America, everyone else is hearing the good news, the gospel of our redemption, the gospel of the grace of God. We have decided we are going to be doing this to our people also. So karibuni sana inyuothe arĩa mũratũjoini kuma kũrĩa guothe mũrĩ, na nĩ twacokia ngatho. Rĩu tũkũhoerwo nĩ Madam Grace Kimani na tũgeithie no tũhoere. Mwathani ũgocwo. Nĩ ngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ, na twĩna ndũmĩrĩri umĩte kũrĩ Ngai na nĩyo tũrehete, na ndũmĩrĩri ĩyo ti ndũmĩrĩri njũru. Nĩwamenya, andũ nĩ maiguĩte ndũmĩrĩri ciothe njũru, especially thikũ ici, ũgatũmanĩrwo nĩ kwĩhia mwĩhĩtie nĩkĩo mũrareherwo ngigĩ, nĩ kwĩhia mwĩhĩtie nĩkĩo mũrareherwo iguo ing'ũki floods kĩguo mũiguĩte maũndũ macio mothe. No mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, every Sunday hwaĩ-inĩ, Ngai nĩ atũhete ndũmĩrĩri, na ndũmĩrĩri ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya gũkwendera mawega. Ngai akauga atĩrĩ nĩ atũmanĩte nĩgetha andũ othe reconcile, macokanĩrĩrio nake. Nĩ tondũ Ngai ti mũrakaru, Ngai nĩ mũkenu nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Jesũ arutire mũtharaba-inĩ. Na rĩu hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ ũhoro ũcio nĩguo tũhetwo nĩgetha tũke tũũthathaũre, tũũthikĩrĩrie, tũigue ũrĩa Ngai ekĩte, ona ũrĩa Mwathani Jesũ Kristo arĩkĩtie gwĩka, nĩ ũndũ nĩ okire na agĩkua na agĩthikwo ona akĩriũka, nĩgetha na ithuĩ arĩa twarĩ ehia, ithuĩ kwanza Gentiles, andũ arĩa othe matarĩ Isiraeli, marĩ nja ya ũhoro ũrĩa mwega. Biblia ĩkauga atĩ matiarĩ na irĩkanĩro, ona matiarĩ na mwĩhoko, ona matiarĩ na covenants. Na rĩu nĩ tũcokete gũka tũkanyitithanio na Mwathani, tũkahandwo ta andũ mena mwĩhoko thĩinĩ wa Mwathani. Koguo ũhoro ũcio nĩguo tũrehete, na nĩ tũkenete mũno, ngoro citũ cikenete mũno. We are celebrating, tũkenetio nĩ Mwathani nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwega Jesũ arutire mũtharaba-inĩ. No wĩra ũcio nĩ mũrĩku, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wagĩrĩirwo nĩ gwĩka tiga gwĩtĩkia Jesũ. Wamwĩtĩkia na ngoro yaku, ona wamumbũra na kuneana mũtũrĩre waku kũrĩ we nĩgetha atuĩke wa gũthamaka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, maũndũ macio mangĩ mothe augĩte nĩ ekũhingia. Akiuga atĩrĩrĩ, ũrĩa wambĩrĩrie wĩra mwega thĩinĩ waku no akũũrĩkia hatirĩ na nganja. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũrathimĩtwo, no njuge maũndũ maingĩ, no ngwenda kũhoya nĩgetha
tuthie na mbere na uhoro uyu mwega turehete. Mwathani twagucokeria ngatho ni undu wa gutwenda ona gutwiciria wega meciria ma thayu. Kiugo giaku kirauga ati Mwathani nowe mubango uria winaguo iguru ria muturire witu, mubango wa thayu, mubango utari wa maundu moru. Ni tondu Mwathani uyu tubangiire guturathima, ni ubangite Mwathani tutuike a kugaya muoyo hamwe na aria othe mehokete Jesu. Twakuhoya hwaini wa umuthi tukiaria kiugo giaku Ngai, kiugo giaku Mwathani kiroingira ngoro-ini citu gicenjie maundu mothe, ona Mwathani maundu maria mothe mena nduma. Twathirira ati hwaini wa umuthi utheri wa Ngai ni ukwara thiini witu, ona thiini wa cikaro citu, thiini wa ritwa ria Jesu. Kiugo giaku kirauga ati ni utukurite ugaturuta nduma-ini na ugatuthamiria thiini wa uthamaki wa muruguo Jesu Kristo uria we wendete kuna. Twakuhoya hwaini wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu, andu aria othe magututhikiriria magituika Mwathani agukuona, maitho ma ngoro ciao mahinguke, mone kirigiro kiria Mwathani utwiteire, ona uhorere Mwathani urikitie kuruta ni undu wa igongona riria riarutirwo mutharabaini ni muruguo Jesu Kristo, tondu ni akuire na agita thakame nigetha uria wothe ukamwihoka atige uhoro wa kugia na perishable nature in him, no agie na moyo wa tene na tene. Twagucokeria ngatho na twanenehia ritwa riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu, nitwahoya na twetikia. Amen. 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 No ringi ni kunyita o mundu wothe uratwirora ugeni, karibu sana ntondu wa kuya kanya gaka gutwirora. Ni njitagwo Pastor John Kimani na akiwa mutumia wakwa Grace Kimani. Tutungataga thiini wa kanitha witagwo Community Fellowship Church wi Kiambu Road, na torio kiu tutihotete gukorwo makanitha-ini mahinda maya no mitandao ino nayo hingurite kanya kangi nigetha tugokaga tukagwatanira kiugo na andu a Ngai, ona andu othe aria magikorwo na mweke wa kwirora thimu-ini kana computer-ini kana TV, wahota gukorwo na smart TV ni watuona riu. Twacokeria ngatho ni undu Ngai, ngatho ni undu oguo, na tukoretwo tukiaria uhoro wigie ndumiriri ya Ngai, na ndumiriri iyo tukamita utugi wake wa magegania. Ni kiumia gĩa gatatu riu gwiciria kuma riria twambiriirie gathabari gaka ga guthathaura na kwambiriria kwiyuria wega fiu ndumiriri ya Ngai we mwene ri ni atia, tondu toguo wagweta ni tuthiite tukiguaga ndumiriri cia mithemba na mithemba, ona ingi cirarutwo Bible-ini ukaigua andu makigeria kuhana tari Bible ino tari mataro ma uria we ungitura kamuturire gaku wega, no ni tukoretwo tukiuga tiguo kuhana. Bible ino ti mataro ma uria we ungitura muoyo waku we. Bible ino ni ati kwina muoyo ungi mweru witanirwo we ugetirwo muoyo. Amen. Ti ucio winaguo ni ungi Kristo akwite akariuka agathethuka kuma gikuini na guthethuka kara gwetagwo kuriuka, resurrection life, ugatuika niguo muoyo uria uracambazwo utakiri naguo ona ungiheo mataro mega kuma Bible-ini wina thina. Na riu ri umuthi rikwenda kwaria muno maundu maingi, reke tuthi kiugo-ini kia Ngai nigetha kiarie kio kiene. Tuguthoma thiini wa Petero wa mbere kana ibuku ria mbere, marua ma mbere ma Petro. Mutumo Petero ni andikite marua maigana matatu kana Imeri mundu ajuri Petro ri makinyite wa kaigana ni kuri wa gatano. Acha oiba mundu andikite anga matatu ni Johana. Ni Johana na akandika Injili. Ano wega kumenya maundu macio mothe, kumenya kirikaniro kehubire macicio maya metagwo reading glasses. Ni ndikiraga macicio no reading glasses ni cimagnifyaga cikanenehia namba nigetha mundu akione. Ndirathoma igiri muhari wa 8 kinya 10 etigo Petro wa mbere. First Peter chapter 2 and we are reading from verse number 8 up to 10. Okay. Marua maria mandikirwo andu othe ni Petero maria ma mbere. Ito ikuruka haria cigana 8. Okay. Kana wajie mugwanja. Ino ni ajitie haria ingira kwanjia.
Are we there? Dika ni namba cia gikuo cikire nini. Ore kugeria thome. Yes, second. Yeah. Twaje mugwanja. Uguo kugite ni undu ucio. Ni undu wa uguo ri. Ni hari inyue ari goro o inyue mwitikitie ende aria matetikitie uhoro wao ni uyu atiri ihiga riria rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩatuĩkire o rĩrĩa inene rĩako-inĩ na ningĩ ihiga rĩa kũgũithia ona rwaro rwa ihiga rĩa kũhĩngithania amu nĩ kũgũithio magũithagio nĩ ũhoro nĩ ũndũ wa ũrĩa maremete na noguo mathĩrĩirio no inyuĩ mũrĩ ruka rũthurĩtwo na thirito ya athĩnjĩri Ngai a nyũmba ya mũthamaki ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũtheru ona andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe nĩgetha mũhunjanagĩrie mawega make we wa mwĩtire mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ wake ũrĩa wa magegania kwĩhingo mũtarĩ rũrĩrĩ kũrĩ no rĩu mwĩ rũrĩrĩ rwa Ngai nĩ kwaga mwagĩte kũiguĩrwo tha no rĩu nĩ kũiguĩrwo mũiguĩrĩirwo tha. Wow. Praise the Lord. Amen. Ciugo icio ndacithoma ngĩenda gũcoka rĩu harĩa tũkoretwo tũrĩ atĩ ndũmĩrĩri ya Ngai kũrĩ andũ ake na nĩ ithuĩ andũ ake marĩ Ayahudi kana marĩ andũ a ndũrĩrĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩmwe rĩu yũkĩte na kũrĩ ithuĩ na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ Mwathani Jesu Kristo na Petro akoiga atĩrĩrĩ harĩ andũ arĩa mangĩrega ũhoro wa Jesu rĩ ũhoro ũcio gũtuĩka wa kũmahĩnga na ũgatuĩka wa kũmagithia thayũ rĩgatuĩka tarĩ ihiga rĩa koine no ihiga rĩa koine nĩ ihiga rĩathondekagwo rĩgaicũhio mũicũhĩrie atĩ na ngũmwe no na ngũmwe no ũyũ na nĩrĩo rĩambagĩrĩria nyũmba icio cia tene cia hĩndĩ ĩno ya Bible na nĩ ihiga rĩigana sofa set ĩno no nginya rĩkoneka rĩrĩa rĩtinĩtio angũ tondũ nĩrĩo yakĩoga nyamũ twĩtaga diagonal na rĩtarĩ ho gũtirĩ nyũmba yakagwo na ihiga rĩu rĩokaga rĩkoima kware rĩgakuanĩrwo nĩ athuri na andũ cikarehwo harĩa nyũmba ĩrakwo rĩgathimwo nĩ aki othe aki magetwo aki a itũra mathime itũra ihiga rĩu mona nĩ rĩagĩrĩire nyũmba ĩgathiĩ na mbere maiguanĩra othe ti rĩega makarĩeheria no rĩu rĩ gũtirĩ ũndũ wakoragwo wĩ mũritũ ta ihiga mwaregire okay mũcokete gũkora mwathiũrũrũka rĩrĩa no rĩo rĩramũcirithia atĩ ũthimi wanyu nĩguo wĩna mahĩtia ti ihiga rĩna mahĩtia na Kristo nĩ atuĩkaga toguo kũrĩ andũ arĩa mataramwĩhoka no kũrĩ ithuĩ reke tũke rĩu haha hangĩ rĩ kũrĩ andũ arĩa mehokete Mwathani rĩ hena ũguũrio mũnene mũno wĩ haha ũrĩa tũtuĩkĩte Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ tũtuĩkĩte rũrĩrĩ andũ ake you know Maandĩko ma Gĩthũngũ maugĩte chosen generation alright na kiugo kĩngĩ kĩhũthĩrĩtwo nyandĩkĩte ha karatathi-inĩ gakwa a royal priesthood atĩ ũthĩnjĩri kana athĩnjĩri a nyũmba ya mũthamaki na mũndũ ũtoĩ maandĩko angĩrora ũguo ndangĩhota ku understand ndeto ici ciroima no kũigua tarĩ kĩrĩkanĩro kĩrathoma nĩ ndeto ndiku mũno kuga ciugo icio atĩ kwĩna andũ rĩu maciarĩtwo na mũciarĩre mwerũ na andũ acio atĩ ũtungati wao kana ũthĩnjĩri wao atĩ nĩ wa ũthamaki maũndũ macio wa mbere kuga kwĩna andũ angĩ erũ na nĩho twathomete thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 5 tũgĩthoma 17 atĩ mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu waririkana tũkĩrehe mbica ya kĩhuruta haha nĩ gũciarwo aciarĩtwo rĩngĩ nĩ mũndũ mũgarũrũku nĩyo difference ĩmwe nene mũno cia ndini ciothe cia gũkũ thĩ ona ndini ona ingĩ cihanaga tarĩ cia Kristiano ndini yothe ĩtahunjagia muoyo mwerũ ũngĩkorwo ndũrahunjia ũhoro wa newness of life
atĩ nĩ muoyo mwerũ tũciarĩtwo thĩinĩ waguo. Wage gũkorwo na andũ erũ maciarĩtwo, a new generation, regenerated people, andũ maciarĩtwo rĩngĩ. Ona ũngĩambĩrĩria mataro maku mothe magũtuĩka ndini ya ta iria ingĩ. Ucio no Budha, no Hare Krishna, na arĩa angĩ. No mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa Kristo ambĩrĩrie na gũciarwo rĩngĩ. Agatuo. Rĩu agatuĩka a chosen generation. Agatuĩka royal priesthood. Maandĩko makoiga a holy nation. A special people to God. Andũ a Ngai we mwene. Ũguo Ngai thĩinĩ wa Kristo tũngĩtua kwaria ngũrani nene mũno ũhoro wa Ukristiano ũrĩa wama na maũndũ marĩa mangĩ mothe ma ndini nĩ atĩ wa mbere nĩ muoyo mwerũ, wa kerĩ nĩ ũthĩnjĩri mwerũ, wa gatatũ nĩ ũthamaki mwerũ. Ũguo maũndũ maya mothe nĩ merũ ta ũrĩa twathomire thĩinĩ wa 2 Corinthians chapter 5. Hakoiga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ mothe ma tene nĩ gũtirĩ mekĩte atĩa mathirĩte, na rĩu mangĩ merũ nĩ mekĩte atĩ nĩ mokĩte. Na warutia hau rĩu kũrĩ kaũndũ ngwendaga kũgweta ũmũthĩ ndarĩkia gũthoma ũguo. Njĩre mũthikĩrĩria witũ atĩrĩrĩ, he maũndũ matatũ na nĩ tũkũmarĩtie thĩinĩ wa service itũ ya Gĩkũyũ ya Gĩthũngũ thĩinĩ wa ya kanitha ona yuma Facebook-inĩ. No ũtanathiĩ hau no nyende kũgweta kaũndũ. Ongerera kaũndũ. Anga nĩ kĩũria ngũkũria. Kĩũria kĩũria na gũkũria. All right, karibu sana. Kĩũria atĩrĩrĩ, andũ aya mathurĩtwo rĩ, nĩ andũ arĩa othe ahonoku kana nĩ pastors na rĩu hau nĩho hena kaũndũ bani. Tondũ ndĩrona nĩ nyonete maita maingĩ. Ona nĩ nyonete ũguo. Hakahana tarĩ andũ megucĩria kamũrĩngĩti handũ marĩki magatuĩka o nĩ ithuĩ tũthurĩtwo, nĩ ithuĩ rũrĩrĩ rwa thĩnjĩri ũguo. No reke ngwĩre mũndũ wothe ũciarĩtwo na thakame ya mũrũ wa Ngai, mũndũ ũcio ũkagwatio muoyo wa Ngai, agaciarwo wa Ngai. Na nĩho ngũkaga rĩu. Na nĩ kiugo kĩrauga. Rĩu andũ acio nĩo matuĩkĩte a new generation, a chosen generation. Mũndũ na mũndũ he kiugo ũrandĩkĩte Facebook-inĩ hĩndĩ ĩmwe ũroiga atĩrĩ, do not exclude yourself. Atĩ tiga kwĩyeheria we. Ũrĩa mũndũ wĩkunyaga agacokia kando koiga atĩrĩrĩ, ai andũ arĩa na maya Pastor Kimani rĩ na Pastor Grace rĩ haha rĩ niĩ rĩ Kenya mbĩtĩke atĩa. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ tiga kwĩyeheria, wĩ waho ũkorwo Mwathani nĩ akũhonoketie nawe nĩ wĩna wĩira wa Jesu, na tiga gũtara mehia maku na mahĩtia maku. Turn around, rora Mwathani Jesu. Ndũĩ kũrĩ andũ mũndũ akorwo na kahĩtia mũtũrĩre-inĩ kana kaũndũ kahĩngĩcanĩte akeheria agathiĩ agaikara no akamehia kau agaikara hau agwĩte agwanĩte hau. Nĩ wega gũkĩra ũkĩre ũrore ũhonokio waku kũrĩa wetirwo. Ona tarĩu rĩrĩa kũrakiura tondũ nĩ kũroira rĩu rĩ na mũndũ nĩ arathiĩ agatengemana handũ kũrĩ mũndũ ũrona haha atĩ kũrarokire gũkĩa aragũire na hau aikarĩte hau tũkahau akoiga niĩ ndĩragũire ira thaa 4 rĩu nĩho njikarĩ. Ona rebi nĩ marokĩra mũndũ akainũka, ona we ũkĩra wĩinũke. Praise the Lord. Inuka gũkũ kwa Jesu tondũ rĩu rĩ na tũtingĩkũ encourage ũikarage thĩinĩ wa kũgwa gũkĩra kũhĩtia gwĩka atĩa. Nĩ gwĩteangira mahinda. Nĩ gwĩtera mahinda. Tondũ rĩu Mwathani rĩ akũĩ wĩ mũhonokie, akũĩ nĩ arutĩte wĩra wake na ndaracokera na ndagũcokerithio rĩngĩ. He has saved you and akũhonoketie ũkahonoka. Rĩu gĩa na hinya, ĩkĩra ngoro yaku hinya, so ũka kwĩ Jesu ũgĩe na hinya ũsettle thĩinĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. He maũndũ matatũ ngũkaga kũgweta. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ twari ũhoro wake ũtuĩtwo a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a special people to God, mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo kũnyitwo nĩ ũndũ wa mbere wa kwĩmenya individually, personally, ta mwana mũciare. Consciousness hiyo ĩingĩre thĩinĩ wake atĩ niĩ ndĩ Kĩmani
tiga gutuika pastor tiga gutuika mundu wa kiongozi wa kanitha as an individual mundu ule wacereirwo kana urero kuria kangima okay na kihonokio ni mwathani ndimenye atiri na ngena consciousness ya atiriri I am a child of God. Amen. Ero bro indro orori ni mutumia etagwo Sinach tikana no Nigeria Sinach yako igatiriri I know who I am no yo kiwo kiu kwamba gwitambura na kwimenya na identity yate nie ni guciarwo njiaritwo nyumba ya muthamaki na nie ndi mwana na muru wa muthamaki mariko makuga thiini wa Johana 1:12 atia okire kuri andu ake mwene na makimurega no aria othe mamwitikirire ni amaheire uhoti na hinya wa gutuika ciana cia Ngai personally individually ni wagiru ni gukira wiririkanie no ririkanio ni ngoro yaku ati nduradiru na Bible ino ta outside actually we inside. Amen. Okay? Amen. We inside we muciare thino wa Ngai uhoro uria muoyo uria we naguo ni muoyo wa ciana cia Ngai na we mwana wa Ngai na korwo ni Jesu kuhonoketie do not doubt na kuri mundu raikara akirora gatuma undu twake itondu you know heki gukendeketwo ni Paulo thino wa Aroma 12 akiaria atiriri turutire mire itu ta igongona na twitikire meciria maitu na momekete meruhio okay tondu na ku andu aingi matire maretekera kweruhio mwiciririe wao uguo na mundu oka ni ahonoka agoka agithimaga na tundu turia twatene nethima akeyeheria reugire ake exclude uguo ni uru ndoiga atiriri umuthi have this revelation na ndakuhoera Ngai akohe consciousness ino na revelation ye ati akorwo ni muru wa Ngai ugukurite ri ni gukurwo kuritwo na ni utwikite individually ndakwira individually ni utwikite mwana wa Ngai na kiga gia Kristo no gatwika mundu wa Ngai kona no horo ucio nduri na kindu kingi ngiongererwo hende to cikoretwo ndie kana andu aria tuthomaga Bible school ne hende to cituraga ciaragio cietagwo eternal security eternal security ni kiuria kioranagia atiriri mundu no orwo ni uhonokio wake kana uhonokio no uthire uthiite oguo ri no hote no ukore ni wathira na akire argument ikoragwo citiganite kuri mundu kuga mundu agathoma turaini ya andu gakunya kuri andu mathomaga Bible gukunya akoiga riu kuringana na uguo mwimenyerere muno uhonokio wanyu no wekete no uthire no ure uhoro uria kuri eke ngui ni ati angikorwo ni muru wa Ngai wakuire na agithikwo na kiriuka na agikuhonokia we no honokio wake tiga cio waku kana waku no ure kana wake maandiko makari horo waku thiini wa Roma 8 uthio thome Paulo akoria niki kingi tutigithania na wendo wa Ngai ule thiini wa Kristo ona ririo rikua tulithika muhonoki amen amen nduri hota ona korona no yukite ona ngigutwara haha ikumiria haha harathio KU egukinyie ku ona ngigutwara city motion undu etari tharia ni wira ni gutire generally ni thire guthi mathiko mahunjio maria thire muno ta muhunjia maitendete nditike guthura ndiguaga wega kuhunjia mathiko ma mundu ono umwe I hate burials and funerals no gutire ndo njikiraga hinya ta kuhunjia kihunjio thiini wa mathiko ma muru kana mwarere itu tondu horo wa uhonokio wake niguo koragwo kinya wira witu ku mathiko-ini macio uguo kinya gikuo kiu gitihotete kumutigithania nao na Kristo so kwimenya uguo kugia na identity ndarari horo wa identity tondu thiini wa makanitha maingi maitu ndeto cia identity ya mwihia believer gukuona mwihia ukite na Bible na ni agiethagirwo tuhitia kiria kingituma akorwo moranitwo na Ngai believer ni atige gwethwo guo identity ni etikirwo muhunjia we bishop etikira andu aria Ngai ekurire ri akamaiga kanitha yaku ri you are not policing them you are discipling them amen amen ona ithio ne tuhetwo
na ndiga twina andu perfect kumukira inyui no andu acio ri ti perfection marathimwo okay nĩ gũciarwo maciarĩtwo na magaciarwo nĩ Ngai gĩa kerĩ ũkĩte maũndũ merĩ na ningĩ athoma handũ thĩinĩ wa Galatia ithatũ verse 26 Galatians maũndũ maya twaga kũma-clarify kũrĩ andũ magũthiĩ ũguo ũgakora mũndũ rĩ nĩ atukanĩrwo na nĩ erigwo na ndaremenya ũrĩa oyo thĩinĩ wa Ngai thĩinĩ wa mwena wa Ngai as a believer na nĩ njũĩ ciugo ici nĩ irekĩra mũndũ hinya mũno mũndũ ũraiguĩte ngoro-inĩ yake rĩu nĩ ta eikia nja tiga kwamba kwĩikia nja tondũ ti kwĩrehe werehire nĩ kũrehe ũrehetwo nĩ mũrũ wa Ngai. Amen. Praise the Lord. Amen. Amba tige kwĩ judge reke ko judge nĩ maandĩko maroiga ũikare ũkĩririkanaga nĩ kũrehwo ũrehe nĩ gũciarwo ciarĩtwo na ũkaheo ũhoti wa gũtuĩka mwana wa Ngai. Know yourself for who you are. You're a son of God. Ndĩrathoma mũhari wa 26 nĩ gũkorwo inyuothe tondũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie rĩ mũrĩ ciana cia Ngai nĩ ũndũ wa Kristo Jesu. Waigua tondũ rĩ andũ anyu arĩa othe mabatithirio andũ anyu arĩa othe mabatithirio thĩinĩ wa Kristo nĩ kwĩhumba mehumbĩte Kristo. Gũtingĩcoka gũthuranio Mũyahudi na Mũyunani, arĩa me ngombo na arĩa matarĩ ngombo, andũ arũme kana andũ anja, nĩ ũndũ rĩ inyuothe mũtuĩkĩte o mweki thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na mũngĩkorwo mũrĩ a Kristo mũkĩrĩ o a rũciaro rwa Ibrahimu na mũrĩ agai a kũgaya maũndũ marĩa meranĩirwo. Amen. Waigua ũguo mũndũ rĩ nĩ consciousness ya gũkorwo agwĩtĩkĩra gũkorwo nayo na Roho Mũtheru agũteithie mũno kwĩmenya ũrĩa ũyũ thĩinĩ wa Mwathani. Ĩyo nĩ point ndakũhe. Thiĩ ũmĩcirie wĩ wiki ona ndũkorie mũndũ pastor nĩ akwĩra know yourself as you are known in Christ. Wĩmenye ũrĩa ũyũ atĩ nĩ wabatithirio na to mabatithi ma maĩ nĩ kũingĩrio tũingĩrĩtio thĩinĩ wa Kristo agatuĩke thĩinĩ witũ na ithuĩ twĩ thĩinĩ wake. Okay? Tugatuĩka ciĩga cia mwĩrĩ wake. Wow. Praise the Lord. Yeah, we have put on Christ. Amen. Wow. Kĩrĩa ngwenda kuga rĩ nĩ consciousness na hiyo tukugeta consciousness ya identity as a son and as a child of God. Mũgai wa Ngai. Gĩa kerĩ nĩ consciousness ya family ya Ngai. Atĩ ndwĩtĩtwo wiki ng'a mwĩtĩtwo kana wĩtĩtwo hamwe na ithuĩ na andũ angĩ na angĩ. Ũndũ ũcio wĩna bata ũrĩkũ? Wĩna bata wa gũkũmenyithia atĩrĩrĩ nĩ ũgunĩtwo na ũguni mũnene mũno to ihe irio hetwo ciaku wiki to ũhoti waku wa kwĩhoera to ũhoti waku wa kwĩhota no wĩtĩtwo thĩinĩ wa family ya Ngai. Wow. Ndeto ici ndĩraheana cihana ũrĩa wonaga mwana agĩciarwo tondũ tarĩ ithuĩ nĩ tũrerete ciana igĩrĩ andũ agima rĩu kana kanini gaciarwo ũndũ ũrĩa wa mbere kena bata nĩ kwamba kũgĩa na personal consciousness nĩ gũkĩra atĩ niĩ ndĩ kamwana kana kairĩtu na niĩ am an individual ndĩ muoyo. Okay? Na gũkuũka meciria-inĩ kwambĩrĩria kuona maũndũ no makĩria ma ũguo rĩ nĩ wega mwana wothe ũciarĩtwo family-inĩ kwambĩrĩria gũtuĩka conscious ya aciari ya ariũ a nyina arĩa a nyina na family ĩyo tata guka cũcũ kwambĩrĩria gwĩka atĩa kuona haya ũguo ndikanĩtio gũkũ thĩ ta you know like any other creature. Njĩtĩtwo ngaigwo thĩinĩ wa family ya Ngai. Hena ũndũ wa goro mũno tũrĩ nyita hĩndĩ ĩrĩa tũrĩũkĩra to the reality ya atĩ there is a whole family. Paulo ndikota gũthoma maandĩko macio no mathĩinĩ wa Efeso 1 harĩ 15 gũikũrũka. Paulo rĩrĩa aiguire ũhoro wa ũhonokio wa riitho witũ wa Efeso akiuga ni kuma njigue ũhoro wanyu ndũraga ndĩmũhoyagĩra na ngahoya atĩ maitho ma ngoro cianyu magũthererwo nĩ ũtheri mũhote kũmenya na kuona na gũtaũkĩrwo nĩ mwĩto ũrĩa mwĩtĩtwo thĩinĩ waguo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa atheru
tondu mwititwo o kuhonoka mwititwo gatagati-ini ka andu aria ki atheru. So you are a partaker thiini wa family nyumba ya Ngai o toria tuthomire haria mbere thiini wa Petro ati wititwo ruriri-ini rwa thinjiri a nyumba ya muthamaki. Amen. Ni tulithoma hindi ingi uhoro wa kiugo kiu athinjiri a nyumba ya muthamaki ti kiugo nomo tondu gutiari uguo na gutingihoteka uguo o tiga ni Kristo ati gutuike athinjiri nio mena uthamaki. Okay? Yeah. Hari andu atatu thiini wa Biblia munabii muthinjiri na muthamaki. Na andu acio riu mokite magatuika ni makuoneka o thiini wa nyumba ya mwathani tu Jesus Kristo thiini wa family yake ni undu wa goro muno ngiumenya tondu benefit iria twina cio ithuiri thiini wa gutuika twi ya family ri ni ati kwina iheo ndi nacio kwina iheo wi nacio kwina iheo ri thei tume nacio na icio ciothe citumitwo nigetha citugune nikio kurokira mundu wina kiheo kio nabii agatuguna muno kurokira mundu wina kiheo kia wisdom ya Ngai ungiaga ukira murutani wa kiugo ta Pastor Kimani agatuguna muno agatwehereria fagafaga ino yukite ya guchanganyikiwa gutukanio agaturehe handu tukumenyana na Ngai tukamumenya tari ithe witu tukemenya uria tuyo. Praise the Lord. Amen. Family wititwo family-ini ya Ngai na kumenya uguo ni undu wa goro muno. Gia gatatu njugire maundu matatu kwimenya personally as an individual toria we uititwo as a son gigita the experience of sonship na kiu kingi ni the experience of family gutuika aware na conscious ati Ngai na family ina andu ake. Okay? Consciousness ya gatatu na experience ya gatatu igimita uthamaki gwitwo kuria twititwo gwa kuhonoka gutuika turi ciumbe njeru na andu me muoyo ringi thiini wa Kristo na tugetwo nyumba-ini ya Kristo twititwo uhoro-ini wa wathani uhoro-ini wa reigning. Okay? Aroma 5:17 ni yarĩtie uhoro ucio twamukirite kiheo kia utugi wa Ngai na tukamukira ki uthingu wake nigetha twathanage that we may reign tondu kiugo kia wathani kihana atiriri uthamaki wothe kinya wona wa Queen Elizabeth ona uyu wa Uhuru ndwathanaga na njira ingi wathanaga na ciugo decrees declarations na nikio wataukirwo maundu maya maguguteithia kinya muhoere waku ni ugucenjia we menya we a son. So sonship yaku etuike nduri na ndinayo yoguo family iri uciaritwo thiini wayo nduri na ndinayo riu uthamaki naguo consciousness iguguteithia kuoya murugamo mweru pio ati hindi ria urera undu uhuke thiini waku ukiariria murimu ndurahoya mwathani angiona tari wega kuhonie hihi ni kuhindukira murimu ukawira hora ndagwatha tondu ni rarikana twikarire Uganda hindi ya tathomaga Bible school twari gikari twakoragwo nakio kivani na weekend ni twathiaga kuhunjia na ni ndirikanaga muthenya umwe twathiete nawe kundu gwetagwo Kajansi rorete Entebbe kuma Kampala na tugikuruka handu itonete kibao kia speed na kairitu tondu kuria Uganda tuiritu tunini muno tuhana gatari toimo form 4 ni tugutuhetwo traffic gaguka no aririkanaga kuoya kakirite nguo cia white gakiha guoko na iguru na ngirugamia ngari ha ni undu uthamaki ukayurite kairitu gaka kayuritwo ni uthamaki mutheri na she is conscious ati ni uthamaki gakuite ona tithimu karahurira Museveni kumuria he muthuri we ai ena van ndimurugamia kana aca ni koi gigagari ndirikanaga muthenya ucio tondu ndonire mbica yo ndu ndatariria hindi iyo kiritu kumu gathiururukire ngari iyo na matharu maingi muno kayuritwo ni uthamaki wa Museveni wi wothe kanjiuririe hau nie ngunjitwo haha ndiramenya niki gakunjuria gagiuka akira how are you now you have a big car
Riu no utengere kuria guothe ungithie ona no uguthie andu kana njaririe go na matharo na ni haha na ndiakire mucake muno ndaigana go no na twi nawe ni ndiga madam ni njihite ona madam ni undu thamaki woka kana we munene kana we munini unyihagio ni uthamaki. Amen. Kaire tukajorithia atiriri. Wow. Didn't you see the signboard up there that you're supposed to be driving at 50? Now are you safari rally? Are you safari rally? No, madam. I am a preacher. Oh, preacher. And you did not see that one. Riu ri ngikihuthira nani ndimuhunjia na ndekerwo na ngihoya akindekera akinjira I forgive you no igwe nigukaranjira I forgive you but next time tondu nikeyugwi uthamaki uria wiyurite thiini wako tondu ingiakararirie hanini iyo ngari kinya kugucithia no kagucithia na nie njikote tondu ni uthamaki kari na consciousness yagu. Wow. Na ndakwira kaire tukavutiga ne ngwe icio gekirite hau ko ni mundu ungi kandu gumia ha thoko-ini hanja aje oe guoko ngukuhituka urungi hau no do you know ni undu wa consciousness yo kumenya ati uthamaki uria wititwo thiini waguo na wikiritwo thiini waku you are not only born again you are not only a member of the family tariu kaire tukau ni kari realizate ni ka family ya borithi muhiriga wa traffic wa Uganda gagacoka kamenya uthamaki wa thirikari ya Uganda ukayurite uguo nie njigana uguo njigana na kibani giakwa kiari gituki Toyota Shark kiari gia kambuni ndugamitia na ndiuma hau na ndiracererwo kuria nguthiaga na ndiri no hoti ngika ni guthaithana ndirathaithana hau koro twamenya uguo maundu maya turatwarwo guku guthiurukagio guku ati rutaki kuri rutakena ungimenya uria uyo thiini wa Ngai kuri maundu ngiikara guku kamaririo takwa nie ndiciragia atiriri nona kanitha ici ciukite cia kugiriria mapepo toka ureciria Jesu ri Jesu ri akingata daimono iciragia migataga atia uguo Jesu eraga daimono atiri ni njendete ndene mbere ya Jesu tondu ni njenaga tari gwaragia ngomeno thuku we fie ndugana coke tondu power is not in loudness. Power and authority is in the ora thogithe rego kaire turaketa madamu tondu ni ndikoi ni ndakamenya haiga kwenyihia no hathuke daimono ni citui ithuire ithuĩ tuteu uguthindokerugaruga hau ati daimono toka na ndiramenya we ndurame kaire tukau kangiambiria kurugaruga hau ngari-ini ngamenyire gatiremenya ni muthigari gakiruga wewe watu wa Toyota toka hapa nakibia athiruke uguo ni ucio ndathi tondu niramenya gatie no ndakoranire ka mundu keyo na ndahoya mwathani Ngai ati atuteithie tukorwo na honoki ma kwimenya uria moyo. First of all, you are a son in the kingdom of God. Number 2, you are of the family of God. Together with the rest of the people. Tondu ni ukwiguna muno andu aingi mara mundu aratinda wiki akare mundu guthi kanitha akare mundu guthikia ciugo ta ici turahunjia tondu ndeyui ati ena tariu kithomo gikia na githimu-ini na ni free no tondu mundu ni eheretie ati nie ni ndithomagira maandiko ndinyiki kiheo giki giothe kiraria haha ri gigakura ukorwo. Wow. Okay? Praise the Lord. Amen. Riu tungiuga atiriri ari na rithe witu hindi iria twemenya uria tuyu gutiri hindi ukurugaruga kuga fire Satan ndegetagwo ni fire Satan engetagwo ni muiritu ucio ndarugama hau akiuga ona ti mucinga huraga iguru guoko ona no ndimugaire koko kanini uguo no gathako hetwo na titeno yakwa ni gathaka kanini ndakwire kinyamu kiu giakwa giothe ngakihinga breki
ndikiga na ndinyihie tondu mundu uria wi haha araiga atiriri ngoro-ini yake ni Museveni wi thiini wa ngovi eno ni thirikari inyete uyu muthuri thirikari haha nama twemenya uguo maundu maingi maratuikarira guku ona andu mayukite kerehe andu ati ahonoki marathi uguo kona mundu athina mundu ni agio ni ni akunjwo ni kaundu gatagirwo ni kumukunja na ndanoiga undu kwi hindi warwarite muno na ndioi maundu maya mothe no hari kaundu kanini ndoi ka uhoro ucio ngwiraga uguo ni ndoimaga mbathi haria Kenyatta undu na hindo tutiakire gakari ngira thibitari ya Kenyatta ndakwira ti mahoya ni kumirota uguo ndinyiki ndikarite handu hatarano ni andu ndakwira we broko eno you will release my wife ni tukuona and I guarantee you I speak in the name of Jesus ati we broko eno uraga gra ndo kinyumba kiu kia Kenyatta ni kia gorofa ti kuhoya mahoya na that is it uthamaki ni uri kutukunura kundu kumwe ti kuhoya twathiro no kuhoya ti ithe witu ri iguru uthamaki waku uke uria wendete we ni wika guku ti kuina ni kung'ethera nyamu ya Kenyatta ndamiri na hindi yo ngiuria andu aria maku hindi yo uri miaka mingi aria makuonire wi Kenyatta ri ohari tu mahindi tutheri tukunikirwo handu githe ndukuririkana ana andu moka makuga matina kuona kiu kinyamu kibroko kiu ndoimaga ngikira we ni ndakwira we let us see. Amen. Do you know what happened? Githeti we uikarite ha. Praise the Lord. Na kuni kumanda menya guku maundu maingi muno njikaga uguo ati tikohoya ndirahoya Ngai ni ona no ngatho njokageria Ngai Ngai Jesu ni mwega twendete uwi oimire iguru agiuka guku ngamucokeria ngatho ni uhoti na wathani ngero undu atiriri tathikiriria ni njui ni uri matu ta muti uria Jesu ariirie we murimu ni uri matu ni ndakwira uguo na ndakwira na rito ria Jesu ni njiuritwo ni wathani wa Ngai I stop you I delete you I command you to live in the name of Jesus na ndacoka haro ucio ngoiga ndirakwiriria uthie na ni uguthie ndirakwira ti mirimu mingi ona gutire mirimu ingihota gwitiria mundu utaukitwo ni the kingdom reality iria twina thini wa mwathani kwimenya individually as a son identity yako na kwimenya we wa family yao ya mwathani guciarwo na kumenya to guciarwo ciaritwo thamaki-ini guku ni wathani na hinya urahuthika guku wi custodian waguo ukumagara no camba praise the Lord. Wow, praise the Lord. Ndeto ici no tuikare ha tugiciaragia muthia mugima ndeto thaka muno ni ndo wa Jesu ukuga atia uhoro ucio no nimo ni kuongerera to ni uhoro witariirie we uo umwene na uhoro ucio ngeririria korwo andu aria kwanza andu aria honoku mamenya kiria matuitwo ki thiini wa Jesu ni maundu mariku mahanikite tondu andu aingi ni moe maandiko maria maugite ati uria wothe wi thiini wa Kristo atuikite kindu kieru no mati mamenya no mundu erora ari ukona ndirari muceke ndio muceke no niki maitho marira huthira ri urerora o mwiri nduyui oguo ndoiga uria uyo kiroho-ini nduyo uguo ureciria uyo mundu individually mundu muhonokie ni Ngai we mwene thiini wa Kristo na ndari na nganja Ngai ndari nganja wow Ngai na nganja akuhonokirie ni akuhonokia na gutire daimon gutire shaitani tiga andu marahena ni rekengira niguo njambiririe kuga andu makiurania can you lose your salvation tiga kurio guo amba ngethera muhonokanio murie can you lose those who you have saved agikorwo Adamu uria wa tene ndaruzaga mwehia wa withini wake ri na shaitani ndari aruzi mundu umwe ri Jesu ri ni arathia kirikaga liki we ndumui ndui Jesu we Jesu wa Nazarethi mutiwe-ine ungimumenya akwira muti ume muti ukagaria kurega kuma na agethira rucio rungi ukaremwo ni gwitiri ona arutwo nio maramwe ai
Thabuni Mũtĩ ũrĩa ũrarĩirie. wahotwo Wow. tondũ nĩ kiugo tu Wow. tũngĩmenya ũguo Tũngĩmenya hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ na wathani ũrĩa tũhetwo. Wow. andũ arĩa meharĩria rĩa andũ aingĩ Nancy Mũthanji is here, Jeremiah Mũteithia nĩ agũtũjoinĩte, Betty Kinuthia nĩ agũtũjoinĩte, Kamara nĩ atũtigire atũgeithia tondũ na kiugo ũrĩa tũroiga. Asante mwalimu. Ariho Kamara kũrĩa Uganda, Julia Kamau, our sister. Wow. Thank you very much. Sheila Redilas. Right. Kamara gire tunabapenda sana. Nancy Mũthanji, so clear. Amen. Wow. Amen. Kids Kinuthia. Wow. God bless you. Jane Denya. All right. Julia raiga uhoro uria mwega. Praise the Lord. Kuona. Amen. Ti uria mu. Rathi kanitha gakora ka uhoro we. Oh my goodness. No riu ici ndeto ndumiriri ya Ngai nĩ eno. Ngai atumanite kwirwo andu nĩ merwo ndamahonokia ri. Nĩ ndamahono. Andu nĩ merwo atiri nĩ a family yao yakwa. Andu nĩ merwo uyu nĩ uthamaki mutheri. Amen. Uyu nĩ uthamaki, uyu nĩ wathani. Ndaimono nĩ tistige kuhana ta irarutirwo magongona. Cast them out. Wow. Hallelujah. Amen. Lucy Munyi mwalimu kirikaniro kiria kiega. Amen. Yes. Andu nĩ maranyita ũhoro ũhonokio ũtangĩthira. Tuti gitigithania na Kristo. Mwalimu Lucy. Maũndũ maya andũ rĩu nĩ marokĩra, andũ nĩ maracika. Elizabeth Wanjohi nĩ hamwe na ithuĩ. Very powerful. Lucy Mũthanji nĩguo aroiga. Ni andũ aingĩ mũno mokĩte gũkorwo ngwatanĩro-inĩ tondũ let me tell you something, nĩ gũkinyĩte hĩndĩ ya ndeto ici ndũmĩrĩri ya Ngai yario tugaga na gĩkũyũ cararũku. Joy Waceke Sam. Amen. Mũndũ wetwo Osam Sanil. Amen. Joy Waceke kuiga, if only we knew our true identity in Christ, great revelation. If only we would know. Ndũĩ gũtirĩ ũndũ mũru ta kairĩtu kau ndakwĩra ka Uganda kaiyũrĩtwo nĩ revelation ya Museveni thĩinĩ wako. Karang'athĩria tũngĩrwo nĩ kũng'athĩria ndaimono ndĩrauga niĩ ndakĩrĩ ndaimono ĩ kairĩtu kau kandire kana nĩ ta ndĩ ndaimono na nĩ karona njũkĩte speed na nĩ karamenya we ũka speed ũguo ũkĩte no nĩ ũgwetha harĩa breki ĩrĩ na ũkũrũgama. Wow. Na ndarũgamia ngari hau ona gatiroga gĩcicio-inĩ kahora thiũrũrũkanga na nĩ ngari nene athiũrũrũke kũime na thutha ũgakarore matawa karore kĩ na karore harĩa handĩkĩte na gatirĩ ona ngeithi. Wow. All right. Sevo. How are you? Ona ngeithi kana ngeithi nĩ cia matharaũ. How are you? So you are safari rally. Korwo andũ mamenya ũrĩa metĩtwo thĩinĩ wa Mwathani, ona maũndũ marĩa mothe matũgera, ona mĩrimũ yothe, ndarĩ na kaũgurio kau ndakwĩra gatiarĩ kanene mũno, no ndiũĩ no rehe mũndũ wanjĩrĩte ũguo arĩrie kĩnyamũ arĩrie mũrimũ ũyũ tiga gũtinda atĩ mahoya baba rora gũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga ta aca mahoya macio timo rĩu mahaha mahoya nĩ atĩrĩrĩ iyũria ngoro yaku iyũrwo nĩ hinya ira mũrimũ ũkwenda atĩa mũrimũ na mahoya macio rĩu makumana na revelation ĩno ya kũmenya who we are. There are things that we are going to speak to and to command and to order tondũ wa ũrĩa twĩmenyete. Praise the Lord. Ndagĩka citũ nĩ ciathira. Tukona na Sunday. Thaa 10. Ke tũhoe. Amen. Twagucokeria ngatho Mwathani tondũ wa ũguũrio ũyũ mũnene mũno wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu no ũyũ tũhete ithuĩ andũ arĩa tũgwĩtĩkĩtie ũgatũgarũrĩra mĩtũrĩre itũ tũgaciarwo rĩngĩ tũgatuĩka andũ mena muoyo ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa Kristo na ũndũ wa muoyo ũcio tũgatuĩka andũ maingĩrĩte thĩinĩ wa family ĩyo nyene ya Ngai na tũgatuĩka andũ moimĩte thĩinĩ wa Adamu ũrĩa wa tene tũkaingĩra thĩinĩ wa Adamu ũyũ wa kerĩ Kristo wa Ngai tũgatuĩka andũ mena muoyo wa tene na tene. Twagucokeria
ngatho na makiria moguo mwathani otoguo twaigua tugatuika andu a uthamaki athinjiri a muthamaki ithio tugatuika turi andu marathi uthinjiri witu yuritwo ni uthamaki ati kiugo gitu no giathikirwo ni daimono no giathikirwo ni mirimu no giathikirwo ni maundu maria mega no twathiririe maundu na magirire ti tondu ithue ni ithue ega gukira andu aria angi no ni tondu wa kwagirio kuria twagiritio ni Kristo ndahoera muthikiriria wothe tuthikiririe ati wiki ino ni gutuika wiki revolutionary thiini wa ngoro citu tukigia na ugurio wa uria tuikaine kwimenya ta ciana cia Ngai uria twititwo ciana tutuikite ciana cia Ngai kwimenya ta andu a family ya Ngai uria tutuikite ona kwimenya ta andu mena uthamaki na wathani wa Ngai mehokeirwo custodians au uthamaki wa Ngai kwimenya na njira iyo twahoya revelation iyo ingire thiini wa o muthikiriria na ni twahoya ati wiki ino ni kwagirira mundu wothe wa tuthikiriria ni undu twahoya na twitikia thiini wa ritwa ria Jesu mwathani witu amen. Ungera gutwandikira no twandikira ndumiriri yaku no comment yakoro no warathimo ikira comment hau tondu kuri andu mareithiaga makienda kumenya we woiga atia toguo waceke Sam oiga o mundu tafadhali ikiraga comment gaku hau nigetha andu aria marithomaga thuthari makekirwo hinya ni maundu macio na no like page itu ya Kikuyu Gospel Sermons na ukinyarire tukona na Sunday Ngai akurathime muno amen.